Arutwo Atongoria kuma University-ini ya Nairobi ni manĩrĩire kũra kwa president wao ROCHA MADZAO na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Makiaria marĩ thukuru-inĩ ũyũ, arutwo aya maugĩte rĩa mũthia mararĩ na MADZAO mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ wa ira thukuru-inĩ ũyũ, na thutha wa kuganĩra ũhoro niho MADZAO arambĩrĩirie thabarĩ ya kũinũka gwake mũciĩ, no gwakinya thaa 3:30 ni arahũrĩire ũmwe wa atongoria ya thimũ kũrĩa araiguĩkire akĩgeria gwĩteithũra na kuuria arĩa maramunyitite mamurekererie. There were people who tried to masquerade around our president by asking him, they were like goons, asking him that there is some questions he needs to answer. So we did take our president away from the goons and we chased them away. So after a while, I told my president that we need to disperse, and he did order a Uber because his car was not available. I received a call from the chief of staff of the president that the president is missing. Arutwo aya ni morĩtie arĩa mamunyitite MIGWATE mamurekererie NARUA ta ũrĩa kwahotekeka, KWAGA ũguo matabanie mĩrũrũngano yao ĩrĩa gũtigĩrĩra nĩ yathagathagia mĩhang'o mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. And once we call his phone, it's off. And we are receiving messages from the phone that I am safe. How safe is our president if we do not know where he is? We will continue to agitate. If we do not talk for the muffled voices of our comrades, if we do not talk when our president has been abducted and he is in incommunicado, the next person who will be captured will be Soy. Arutwo aya ni maugĩte matiamũkĩrĩte ũteithio wothe kuma kũrĩ maabitha borithi, ona thengia wao gũkorwo mahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi. We are not requesting, we are demanding. In 2 hours time we want to see ROCHA out, safe, to communicate to the students that is safe. Government thinks that it's a play joke, Tom and Jerry kid play thing. We are there for them. And I can assure you without any fear of doubt, we shall be there to deal with the rogue people who are treating us as if this country doesn't belong to us. Riu ni mehitite na kuga matigwĩtĩkĩra kũguoyohio kana gũkirio, na no megũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya gwethana na president wao ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi nginyanagia rĩrĩa ekuonekana kana kũrekererio. That we shall not stop. We shall not be silenced in the face of injustice. Comrades, power. Power. We shall not be silenced in the face of impunity. We are also saying that you can capture everyone. You can capture reformists, but you cannot capture reform. Kurerikana gĩtũmi gĩa kũmunyita MIGWATE kĩahota gũkorwo kiumanĩte na mũrũgamo wake mũrũrũ wa kũregana na mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university, kũrĩa MADZAO akoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũria thirikari ĩũteanĩrie, kuona no kũhinyĩrĩria ũrahinyĩrĩria arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete. We have tried to reach our president, but we cannot get to him. This comes at a time when the president had issued a hard stance on the issue that is being discussed on public spaces, that is on the new funding model. The president had said categorically that we, the UNSA Council, won't sit as the children of the poor Kenyans, get sidelined by models that do not seem to work. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.